Rana nawe hamwe gwa kahinda ga ithaa rimwe ũguo rĩũkĩte tũgĩkũmenyithia marĩa mothe matinda makĩhanĩka ũmũthĩ ndakunyita ũgenio rĩngĩ. Tukĩambĩrĩria nĩ atĩ ũteti wa gũkũmithia mĩario ya mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Kameme rĩu nĩ ĩheirwo ũritũ mũnene hingo ya igongona rĩa kugĩra ũhoro harĩa makuire hingo ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio. Atongoria a Azimio rĩu nĩ morĩtie Kameme eyeherie thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ, na kwaga ũguo nĩ megũkorwo makĩhũthĩra hinya na njĩra ciothe iria mangĩhota nĩgetha matigĩrĩre nĩ ehera. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri aratarĩria, ngwatanĩro ya Azimio ningĩ nĩ maugĩte atĩ nĩ megũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe korirwo makiarĩrĩria nĩ megũkorwo metha-inĩ ya mĩario. Igongona rĩa kugĩra ũhoro andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio nĩ rĩhanĩkire ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Siaya, na atongoria a Azimio nĩ mekinyirie na ũingĩ wao matongoretio nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Atongoria aya nĩ mahũthĩrire igongona rĩrĩ gũkĩrĩra mũnene wa borithi Kameme ũrĩa wĩrĩgĩte kuga atĩ gũtirĩ andũ moragirwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano hĩndĩ Azimio yakomborete mĩĩrĩ kuma mocarĩ-inĩ nĩguo mamĩkuruhanie na borithi. Na atongoria aya maugĩte mĩario ĩno nĩ ya kuonania Kameme ndakinyanĩirie ikĩro cia ũtongoria na ũguo abatie kwehera wabici-inĩ. Mr. Kameme is but an instrument because we've heard Mr. Ruto bragging all over into hakalia ngumu. The only way Kameme can get away with criminal liability is to resign. Give us the list of names and parade the policemen who killed these people. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩ mokĩrĩire President William Ruto ũrĩa maugĩte atĩ arathana na njĩra ya gĩthũri na kuguoyohia Kenya, ũndũ ũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩrio thiĩ na mbere. You want to use the very same tactics that were used by Mr. Hitler. Tutamtambua wakati sava itafunguliwa, tuone kura zilizokuwa. Narĩo itua rĩa thirikari rĩa kweheria rangĩri amwe a atongoria a Azimio narĩo nĩ rĩrehete ũrugarĩ wa kĩũteti, na gavana wa Siaya James Orengo augĩte atĩ ona amwe a magavana mwena wa Azimio matigathiĩ kĩgomano-inĩ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩa gĩkahanĩka kiumia gĩũkĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na ũgitĩri. The police is meant to protect us, not to destroy us. But those who have usurped power in our country do not respect that constitution. These innocent Kenyans will be avenged. You can sign as many treaties as you like. They are all null and void. I don't believe this matter of police brutality is even for our team in the dialogue team. This is a bigger issue. Ateti aya nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na icera rĩa matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ rĩa mũtongoria wa thitango igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩgiĩ wĩkinaĩ Harim Khan ũrĩa maugĩte atĩ ngwatanĩro yake na Ruto nĩ kĩhĩnga kĩnene igĩrĩ-inĩ rĩa gũkinyĩra kĩhoto kũgerera igoti rĩu. The prosecutor of ICC was here, treated by Mr. Ruto in State House, given a chopper to go and receive an honorary degree and for fighting for human rights. And there he was being received by again another agent of Mr. Ruto. We have said that this is not right. ICC should remain true to its mandate. Wĩgiĩ mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro, Azimio yugĩte gũtigĩrĩra maũndũ mothe marĩa ĩrenda marĩrĩrio nĩ makuruhanio mĩario-inĩ ĩno. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga atĩ Jumatatũ nĩguo makaiguanĩra kĩrĩa gĩkwarĩrĩrio. Agenda ni gharama ya maisha, agenda ni kufungua sava, agenda ni kuunda IBC. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria makanitha rĩu nĩ matũgĩrĩtie kwambĩrĩria kwa mĩario gatagatĩ ka mwena wa thirikari na aruna kuma mũng'ethanĩro, na matongoretio nĩ mũthikabu Martin Kivuva ũrĩa nĩ wa kanitha wa Gatoreki, na moderator wa PCA Thego Mũtahi nĩ maugĩte atĩ mĩario ĩyo nĩ ĩgũcũngĩrĩria ũhoreru wa kĩũteti na ũrĩa nĩ bata mũno kuona Kenya nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩrutĩra wĩra mategũthagathagio.
Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩtongoretio nĩ kamĩtĩ ya mwanya mbunge-inĩ ya Senate ĩrĩa ĩrarumanĩrĩra na kũmenya harĩa mũtaratara wa marĩhi marĩa mahutirio nĩ bomu ũbarũthi-inĩ wa bũrũri wa Amerika mwaka-inĩ wa 1998 ũkinyĩte. Itanya-inĩ nĩ arĩ gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wakinyanĩra. Mbere ya kamĩtĩ ĩno mawakiri arĩa marũgamĩrĩire arĩa mahutirio kwa ihinda rĩa mĩaka 25 rĩu matongoretio nĩ Phil Mussolini maheana harĩa mũtaratara ũyũ ũkinyĩte. Witness after witness told stories, and remember, this is 13 years after the event. Hard to get Kenyan victims to tell these stories. They don't want to tell these stories. They don't want to appear like victims. They don't want to act like they're asking for something that they don't deserve. But they did. My ordained ministry was born out of the fact that I have seen this level of suffering before. And I know how important a belief system is in helping people hold it together. Kũringana na mawakiri aya, bũrũri wa Amerika ũrĩ na mahĩtia kuona nĩ warĩhire raia aguo arĩa marĩ mũtino-inĩ ũyũ gũkũ magĩtiga nja raia a Kenya, ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire kuona tharĩkĩra ĩno ndĩarongoreirio bũrũri wa Kenya, ĩndĩarongoreirio bũrũri wa Amerika no a Kenya magĩtũngio thĩna. We've solved that problem as Americans. What we didn't do was go back and solve the problems that were inflicted on the Kenyans. But we have a chance to do that now. I think that we are at a point now where the only thing that possibly explains why you've had to wait 25 years is because of an inherent bias that would allow folks to not value your injury, your suffering. Kenyan government is not quiet. Kenyan government has stood now through the Senate, and even the president of this country is aware of what we are doing, and I know he's on board. Even the opposition leaders know what we are doing. Ningĩ mawakiri nĩ mendekithĩtie thirikari ya Kenya kũgerera mbunge ĩhĩmbĩrie ũndũ ũyũ rĩu kamĩtĩ ĩno ĩgĩtanywo gwĩkinyia nginyagia mũciĩ-inĩ mũnene wa Washington DC bũrũri-inĩ wa Amerika na itanya rĩa kunanĩra njũng'wa na mbunge ya bũrũri ũcio nĩguo gũkindĩra wendi wao wa gũthingata kĩhoto kĩa Kenya mweri ũkĩte. America talks about human rights, and that is why I'm keeping on insisting that American government must walk the talk. We are looking at justice to Kenyans. Kenyans who got into a problem that they were not part of. Douglas Diallo nĩ ũmwe wa arĩa magurarire mũtino-inĩ ũyũ kũrĩa tharĩkĩra ĩno yamũcũngĩrĩirie kũra kwa maitho na ndaigana gũkanona rĩngĩ rĩu akĩhoya kĩhoto kĩao gĩkinyanĩrio. It's a moment to behold that our government through the Senate have now chosen to join the bandwagon to fight for justice for the victims who thought they have lost it. We have suffered with negligence, abandonment, discrimination, and lack of compensation by the US government. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũrekwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Thank you very much and God bless us. Tũgĩcoka mũherani no riboti ĩyo nĩ ya arĩa othe mahutirio nĩ bomu ya mwaka wa 1998 arĩa marenda thirikari ya Amerika ĩkorwo ĩkĩmarĩha kuona arĩa mahutirio kuma bũrũri wa Amerika ona nĩ makorirwo makĩrĩhwo mbeca ciao. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩkiuga atĩ Kenya nĩ megũbatara mabilioni ma mbeca mabatiĩ kũrĩhwo. Tũcokereria riboti hau kabere na kũrĩa atongoria makanitha rĩu nĩ matũgĩrĩtie kwambĩrĩria mĩario gatagatĩ ka mwena wa thirikari na aruna kuma mũng'ethanĩro. Atongoria matongorĩtio nĩ Martin Kivuva wa kanitha wa Gatoreki na moderator wa PCA ũrĩa wĩkaine ta Thego Mutahi. Orĩrĩ mĩena yerĩ ya kĩũteti ĩrathiĩ na mbere na meharĩrĩria ma kwambĩrĩria mĩario ya gwetha ũiguano mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Atongoria makanitha nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa mĩena ĩno yerĩ rĩa kunanĩra njũng'wa igĩrĩ-inĩ rĩa kũnina ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthararia thayũ wa bũrũri mahinda kwa mahinda. Makĩaria na andĩki a mohoro matongoretio nĩ mũthikabu Martin Kivuva wa kanitha wa Gatoreki na moderator wa PCA Thego Mutahi nĩ maugĩte harĩ gĩikaro gĩkĩ kĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa magũmĩire mũkenya no matikarongoreria maũndũ marĩa makũmaguna o ene kĩũteti. We therefore commend the Kenya Kwanza and Azimio la Umoja coalition's leaders for heeding to the advice of Kenyans and accepting to sit down and talk.
dialogue. And that is why we have called for the Kenya Kwanza coalition and the Azimio coalition to take the bipartisan talks seriously, knowing that we have lost lives and property have been destroyed, and to bring the country together. Akiaria ihinda-inĩ o rĩu, mwandĩki mũnene wa kanjũ ya NCCK Chris Kinyanjui nĩaugire harĩ bata mĩario ĩno yethe kĩhonia gĩa gũtũũra kĩambĩtĩka na ndũgamano cia kĩũteti iria ciumĩragia o thutha wa gĩthurano kĩnene. Every election there is a pact or an agreement between the winner and the loser. We either call it a handshake or cooperation or any other. So we are asking for dialogue among Kenyans to actually ask ourselves, how can we resolve that issue so that going forward we'll be doing elections and we go back to our business and the politicians go and deal with the political question. Nĩmongereire kuga atĩ kuma ihinda rĩrĩa mĩena ĩno yerĩ yaguithanirie kũgĩa na mĩario nĩgũkoretwo na ũhoreri wa bũrũri na oho kũhotithia mũingĩ gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya. Or we appreciate the sentiments and plans by the national and county governments to stabilize the economy. These have not reflected on the lives of individual Kenyans, especially the young people. We now call upon the government and the non-state actors to focus on strategies that promote adoption and strengthening of dignified livelihoods for the people. And the hope of every Kenyan is that the talks will yield into a positive result that will calm the country moving forward. Nĩmaugĩte Akenya marĩ na mwĩhoko atĩ gĩikaro gĩkĩ nĩgĩkũgĩa na maciaro nĩguo bũrũri ũnyitane. We are calling on both parties to be serious, Kenya Kwanza and Azimio. We also are asking the politicians to stop issuing threatening messages or messages that try to delegitimize each other, either on the opposition or the Kenya Kwanza side, so that then there is a spirit of goodwill during the period of the talks. Maya magĩthiaga na mbere, mwena wa Kenya Kwanza nĩũrekereirie marĩtwa ma andũ arĩa magũkorwo kamĩtĩ-inĩ ya gũkinyanĩria mĩario ĩno. Amwe a arĩa marĩ kamĩtĩ ĩno nĩ Ndagĩtarĩ Mũthomithia Nkolu, Ndagĩtarĩ Linda Musumba, Nick Biketi na Ndagĩtarĩ Duncan Ojwang. Mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri nĩwe Kimani Ichung'wa nĩaugire ana aya magũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere nĩguo kũhe mwena wa thirikari mwerekera wa mĩario ĩno. Thank you. Thank you. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. No tũtwaranĩte wega thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini tũguthũke marigiti no nĩ ngũkorwo ngĩcokereria thutha wa ndagĩka ĩtarĩ kũnene tũthiĩ na mbere. StarTimes is brightening up your world with amazing kids content. Lots of unforgettable moments to enjoy. Wow, amazing! Celebrate with us to stand a chance to win amazing weekly prizes in our lucky draw. Buy any StarTimes decoder at any of our business halls or dealer shops nationwide. Recharge your monthly subscription and stand a chance to win. Hooray! All right! Enjoy a variety of your favorite cartoons from our amazing kids channels. From our family to yours. Asante for welcoming us into your homes. StarTimes. Enjoy digital life. Ambao nakupa mara 400 pesa zako, hiyo ni shilingi 8,000 kila nusu saa. Kwa hiyo shilingi 20 na kulima popcorn machine hii hapa. Na hiyo 100 kila Jumapili. 500,000 Kenya shillings. Hiyo anasema 100. Na kulima ile tuktuk imejaa bidhaa. Na tukiendelea hivi, si itakuwa draw. Ni kweli. Kila mtu ni mshindi ndani ya beba na tatua. Weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa thigara. To nginya riri urwarire waigwo gitanda-ini no uke for prevention, it is better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no ukorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwa atia ungiteithikira ha ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthegi wa ruriri. Negatho ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu na ngwihoka no uratwarana hamwe na ithuĩ rondo mwe na guturumirira kwitukira Facebook ya Kameme TV Kenya. Tugithie na mbere Minister wa Ugitiri wa Thiini Professor Kithure Kindiki ni athite maabitha othe a wathani wa matura wothe bururi-ini makorwo mari maitho na nigetha makorwo making'ethanira na mundu o wothe ugukorwo akiguciriria ciana cia cukuru thiini wa uhuthiri wa njohi rondo umwe na uhuthiri wa ndawa cia kurevia na Kindiki ekwaragia thukuru-ini wa St Germain mwena wa Gatanga na ni hingo igongona ria kuheana iheo kuri arutwo aria marekite wega. Kindiki ni arutire mukana kuri ene nduka iria cikuhiriirie mathukuru iguru rigie kwenderia ciana ndawa na njohi. Ni hindi ya igongona ria gutuga arutwo aria marekite wega mathomo-ini thukuru wa St Germain mwena wa Gatanga county-ini ya Murang'a kuria Minister wa Ugitiri wa Thiini wa bururi Professor Kindiki Kithure oire mwekio uyu na kuruta mukana kuri mundu o wothe uri na itanya ria kuguciriria arutwo uhuthiri-ini wa njohi na ndawa cia kurevya. Kindiki akioya kanya gaka na gwatha maabitha othe a wathani wa matura guothe bururi-ini makorwo mari maitho kung'ethanira na mundu o wothe uraguciriria ciana cia thukuru uhuthiri-ini wa njohi o undu umwe na ndawa cia kurevya, akiuga thirikari ikuhuthira njira ciothe kung'ethanira na onjoria ria ndawa. All people who are involved in selling alcohol and drugs to our children and to our young people must know they are the greatest enemies of Kenya. Kindiki ni ongereire kuga ati thirikari ndiri na wiki o tiga gutigirira ciana ni ciagia na riera riega ria guthoma, akiuga aria makoretwo magitwarithia thuguri ino na mbere ni thu cia bururi na matuko mao ni magereke. We are going to fight them and my colleagues in the ministry have already been instructed to fight alcoholism and drugs, and especially make sure that our schools and learning institutions are secure from those who want to profit by destroying our young people. Oho ni oritia aciari na arutani o undu umwe na atongoria makorwo mari muhari-ini wa mbere kurunga ciana ciao mitugo niguo cihote gwithema na uhuthiri wa ndawa cia kurevya na njohi. Tuko na jukumu kama wazazi, kama jamii na kama maafisa wa serikali kuhakikisha hawa watoto na hawa wasichana wetu na wanafunzi wetu wote katika taifa letu la Kenya wamepata mandhari bora ya kusoma na kufanya vizuri katika maisha. Maya magithiaga na mbere mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Raymond Omolo ni augite thirikari ni yambiriirie mubango wa kwandikithia arangiria kambuni kiumbe guku bururi-ini niguo gukurana mirutire yao ya wira, akiuga kuri na mubango wa arangiria ya kuheo mathomo ma kibiraru. We are making another statement on the accountability front by introducing the mandatory
registration of private security guards. Mohoro augite itanya ria thirikari gutigirira kwina watho murungiriru wa kunyavara mirutire yothe ya wira ya kambuni cia arangiri kiumbe na gutigirira ni marumirira mawatho maria magathikitwo. This number serves as a distinctive identifier designed to streamline the recognition of private security officers by the general public and also to facilitate the government's ability to monitor and manage licensed private security personnel effectively. Wakiigua kama hwagunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyakohoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Tugithie na mbere ni kuma na gicanja itũra-inĩ ria Mwangathia guku ni mukure mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga ni thutha igongona ria kuhurukia mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 60 gũtabanio gwa kahinda ka ndagĩka 10 na gũtiuma na igongona ria mahoya o mothe. Kũringana na andũ a bamĩrĩ ya mũtigairĩ Stanley Mugo aramerĩte kahurukio na gũtikanakorwo na igongona o rĩothe na gũtikanagĩe na mũhunjia o kũhunjia. Nĩ aikari a itũra rĩa Mwangathia mũkũrendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga meroreire na kĩmako ũmwe wao agĩthikwo na ndagĩka 10 mũgarũ na ũrĩa andũ mamenyerete hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathikwo gũkoragwo na igongona rĩa mahoya na maũndũ maingĩ. Ĩndĩ ũyũ nĩ mũgarũ kũrĩ mũtigairĩ Stanley Mugo wa ũkũrũ wa mĩaka 60. Kũringana na andũ a bamĩrĩ yake matongoretio nĩ James Gaire, Mugo aramerĩte we ndakanatabanĩrio igongona o rĩothe ona kana mahoya akĩhurũkio. Thika mũndũ wa bamĩrĩ ũrĩa augĩte ndekwenda ona mahoya, ndekwenda kũrĩo, ndekwenda kũnyuo, ona mĩario na ĩrĩkũ ona karĩkĩrwo history. Na tondũ yenjaga ũrĩa mwene auga, moya mwĩrĩ wake kuma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ na ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia irima-inĩ na kũmũthika ta ũrĩa uma wendi wake. Thire mocarĩ twamũrehe kuma hacini twamũtwara irima-inĩ rĩu andũ mambĩrĩria gũcokia tĩri. Andandĩkĩte no nĩerĩte andũ aingĩ ona kera mũtumia ona andũ maitũra akamera rũu othe. Nĩ ndeto ĩrĩtigĩte aikari a itũra rĩrĩ na kĩmako makĩrigwo nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩirie Mugo kũgĩa na rĩciria rĩrĩ na kaingĩ mamenyerete igongona rĩa mahoya hĩndĩ ĩrĩa marahurũkia mũndũ akuĩte. Gũka mũciĩ nĩ direct kũreha mũndũ irima twamũharũrũkia na ithandũkũ andũ amwe me irima-inĩ na yange tutemaharũkia na kirini tore aharũrũkagio hĩndĩ ĩngĩ na anake rĩu nĩ tĩri maraikia na gũte irio gũkũ ikũrĩo tondũ rĩa araugĩte wende kwenda irio ciĩke atĩa irĩo. Tukire mathiko no ndona mathiko ta maya no ndũgĩte ngendo tũtikanaga ndĩ mũtumia mũberega na tarĩu nginya gũkũ gũte atumia mamũberega ona athuri mokĩte oke mathiko. Ihinda-inĩ rĩrĩa mũhunjia ũmwe arageririe gũtongoria mahoya, andũ a bamĩrĩ marahinyĩrĩirio kũmũgiria makiuga ũcio ti wendi wa mũtigairĩ. Ona mocarĩ ona tũtikũragia tũkũrĩrete mũndũ ũcio ndagatũboithie ĩni kĩratũmĩte tũtiũĩ ithuĩ no nĩ arerĩte andũ ake. Ndona ũndũ ta ũyũ kuma gũciarwo gwakwa ona mũtharaba ũtegekĩrwo na mũhunjia oka gũkũ aingatwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau. Haya, nĩguo mũthuri ũcio aragĩtuire akorwo akĩhurũkio na njĩra ĩyo gũtirĩ ũramenya gĩtũmi. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 41 nĩ akuĩrĩire kĩrabu kĩmwe na njĩra ĩrĩ na kĩriga thĩinĩ wa itũra rĩa Karura ka Mũrĩmo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na aikari marauga atĩ Samuel Ngigĩ arakuire thutha wa kũnyua njohi na thumu, makiuga atĩ gĩkĩ ti gĩkuũ kĩa mbere kiumanĩte na ũnyui wa njohi itũra-inĩ rĩrĩ. Rĩu aikari aya nĩ mokereire honge citiganĩte cia thirikari makiuga atĩ nĩ makoretwo makigonderera harĩ wĩra wao. Icera-inĩ ritũ mũciĩ kwa mũtigairĩ Samuel Ngigĩ turakora meharĩrĩria ma mathiko magĩthiĩ na mbere. Mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ Susan Wanjiru nĩ aratarĩria ũrĩa maramũkĩrire riboti ya gĩkuũ kĩa mwana wao. Ũranjĩtire aranjĩrire nĩ mũrwaru mũno, athiĩ hau o ta mũndũ ndĩramwĩta na ndĩramũhutia, niĩ ndĩreihũrĩria ndarĩ ho kũringana na ũrĩa ndĩramuonire. Tũrĩ na kĩeha kĩingĩ mũno tondũ ũyũ nĩ mwana mũnini na nĩ mwana ũngĩathiĩ matukũ maingĩ
na rĩu nĩ akĩrĩkia gũtũtiga. Gĩkuũ kĩa Ngigĩ na ũrĩa maugĩte ararĩ mwĩrutĩri wĩra magĩgĩkuruhania na ũnyui wa njohi ngananie na iria maugĩte ciongererekete na gĩkĩro kĩnene itũra-inĩ rĩrĩ. Gũtikoretwo gũgũtheke. Njohi nĩ koretwo igĩtũthumbũra mũno. Ũhoro wa njohi kũnyuo rũcinĩ ũguo wacemanagia na mũndũ nĩ mũrĩu rũcinĩ, mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo wĩra kana agĩkorwo agĩteithĩrĩria mũciĩ. Bamĩrĩ hamwe na aikari maratarĩria atĩ Ngigĩ ti wa mbere kana wa kerĩ gũkua kumana na ũnyui wa njohi ngananie mwena ũyũ, gũkũ magĩcakaya kuongerereka kwa namba ya irabu. Ti mũndũ ũmwe kana erĩ mahurũkĩte na ona gũtuĩka rĩngĩ matikĩhurũkĩire kĩrabu-inĩ rĩ, mahurũkĩire na mĩciĩ-inĩ kana ona barabara-inĩ kwa mũndũ nĩ agũire barabara nĩ ũndũ wa njohi. Kuo twĩna kĩeha no twende mũno tũteithio nĩ tondũ itũra rĩrĩ nĩ rĩkũninwo nĩ njohi. Nĩ tũkĩrucĩte anake aingĩ mũno gũkũ igũrũ rĩa njohi, ũkaigua mũndũ athomete nginya university ũkageria kũdemonstrate tũkarigwo kakwĩka barabu ĩkoragwo ho hau gatagatĩ-inĩ, mũndũ aremwo nĩ wĩra rĩ nĩ ainwo ũrutwo ũrĩa kwagĩrĩire, no ti atĩ tũthikage andũ anyinyi nĩ ũndũ wa kiugo njohi. Rĩu makĩhoya ũthuthuria bara nginya ũtabanio nĩguo mwendwa wao one kĩhoto, gũkũ makĩhoya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũiyũkia kĩrĩro kĩao. Tana ritũ rĩa thirikari nĩ atĩ ithuĩ tũngĩenda kũmenya what is going on in this nation, mũndũ angĩnyua atĩa tũrerirwo, personally ndirerirwo atĩ kĩrabu kĩhingũragwo 5 no kũringana na ndahutirie my brother 5 kĩndũ, my brother nĩ arahorete ndagĩka cirathiangĩte. DCC wa Kĩamba Peter Maina nĩ akĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde na kuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwarahũka na machief na arĩa othe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhucika nĩgetha anake aitũ meherere njohi. Maya magĩũka rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũnyitithia thing'a mbara ya kũhĩtana na njohi ngananie hamwe na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ bamĩrĩ ĩno ĩgĩtabania meharĩrĩria ma kũhurũkia mwendwa wao, ihoya rĩao no rĩmwe tu kũrĩ thirikari kũingĩrĩra na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka na kũhukia ndamathia ĩno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na mwendwa wao akorwo arĩ wa mũico kũhurũka kumana na ũnyui wa njohi ngananie itũra-inĩ rĩrĩ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ. Namo meharĩria mothe ma kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya na kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kerĩ ga kiumia gĩũkĩte kũrĩa mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu rĩu nĩ marĩkĩte. Akĩaria hingo ya mahoya ma gũcokia ngatho ũmũthĩ mwena wa Eldoret, gavana wa kaunti ĩno Jonathan B nĩ augĩte atĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu nĩ meharĩirie wega na mĩtaratara yothe nĩ mĩarĩre. Ithatũ mbere ya kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩa mwaka ũyũ wa 2023 kĩambĩrĩrie Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aharĩrĩria a kĩgomano gĩkĩ nĩ maugĩte mĩbango yothe nĩ ĩrĩkĩrĩire. Na ũmũthĩ ũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩno nĩ ũgũtabanĩtie igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho, gavana wa kaunti ĩno Jonathan B akiuga mĩtambo ya ũkinyanĩria mwena ũyũ nĩ harĩrĩkĩte ũrĩa kũbatiĩ na mĩako yothe ya tene taũni-inĩ ya Eldoret ĩkamomorwo na kĩharo gĩa Sports Club kũrĩa kĩgomano gĩkĩ gĩkahanĩkĩra gĩgathondekwo. B nĩ orĩtie ahũri biacara kũhĩmbĩria mweke ũyũ nĩguo mũndũ agunĩke kĩbiacara, kuona ageni arĩa matanyĩtwo gũgekinyia kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ makĩria ma 10,000. Nataka nikumbushe wafanyabiashara wetu wa Uasin Gishu kwamba mjitayarishe. Eateries is an opportunity. Mahali watu watakula. Accommodation. Mnafikiri hawa watu watalala wapi? Watalala wapi? All our petrol stations suddenly watakuwa na pesa hujawahi kuona, because kila gari, kila pikipiki na kila mtu ataenda pale kutafuta mafuta. All our garage, wale mechanics wetu mkae tayari. Ukiona kitu kama pankia, ruka juu mara moja, fix na uende na pesa. Arĩa marĩ wonjoria-inĩ wa mĩkawa makiuga Eldoret ĩrĩ na ũhoti wa kwamũkĩra na gũtungatĩra ageni othe arĩa magekinyia, gũkũ nao amwe a mbeũ njĩthĩ magĩkaya nĩ ũndũ wa marĩhi ma kũingĩra kĩgomano-inĩ gĩkĩ, makiuga marĩ na wendi wa gũkananyita itemi. Tuko na nafasi ya kutosha ya kulala ya kupokea wageni.
Sisi hapa tuko na hoteli, tuko na nafasi ya kutosha. Ni kama wageni wasiwe na wasiwasi wakuje, hata wakuje hata na bibi zao. Tunaona kama biashara itapanuka, mambo na hoteli, mambo na tourism tutaweza kufaidika nayo. So tunasema karibuni sana. Sisi kama youth tunawaomba ili muone venye youth wataingia pia. Hiyo 20,000 a youth ati ushers walipe 20,000 ndio aingie pale. Tafadhali tunawahaji governors wetu. Please rectified mapema. Mapema bado ni mapema. It is not too late. Wewe niambie, kijana mmoja ako huko, ako na idea, ako na innovation fulani anataka kushowcase, lakini kwa sababu hana hiyo pesa, hataweza kupewa nafasi ili kuingia pale. Kwa hivyo ningependa nimize the Council of Governors in cooperation with the county government of Uasin Gishu County to consider the youths in this forum. Mutongoria wa bũrũri William Ruto atanyĩtwo gũkahingũra kĩgomano gĩkĩ mũthenya wa gatatu marĩ hamwe na Prime Minister wa tene wa Ngeretha Tony Blair, nake mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ekinyie mũthĩ wa kana gũkũ nake mũnini wa President Rigathi Gachagua ekinyie mũthĩ wa Jumaa. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Riboti ĩyo nayo ĩtũtware thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa kwamba gũikĩrio ro rĩngĩ, na nĩndĩrakena nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Reke twambe tũikĩrie, ndacokereria. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Siraeli sindonyo, wadieko, agadia, otomekono. Tunagetago data, euneideto, rongidiasha. Varego kokoye yokalai gubakongo kuboko DSM Place 4th floor. Tokana gathone kuduta, hate kaine. Karibu sana, nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe, tukagoca Ngai hamwe, tugakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Ngai wawe mwake o magambo wake. Na hero bogo guthakira. Yes. Tomire tu ina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ, ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. I want this done on Friday today. But again, boss, it's already Friday. I say today. Can I do it tomorrow? Today. What? 1 million? Excuse me, boss. I quit. So, skiza boss, nimeshinda na Lotto Mita Mania. Toka hapa. Utarudi tu hapa. Sawa.
Adios. Paybill 77700. Andika kiugo KTV. The account name. This message has been approved by the BCLB. Na kũnyitogenio rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mũtamburuko wa mohoro. Ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo kuma kũrĩ mũciari nginyanagia kũrĩ mwana rĩrĩa araciarwo rĩu ũrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 8.6 harĩ igana. Ĩno nĩ riboti ya gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa AIDS Healthcare na ĩrĩa yonanĩtie kaunti ya Narok, Samburu, Wajir, oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Mandera nĩ imwe cia kaunti iria cihutĩtio nĩ thĩna ũyũ na njĩra nene, kuona atumia rĩrĩa mohete nda matiethaga motungata thĩinĩ wa kliniki. Ona thengia wa thirikari gukorwo gathikite mitaratara mikinyaniru niguo kunyihia gutherema kwa ugwatania wa murimu wa mukingo guku bururi-ini, murimu uyu uroneka guthie na mbere na gutamba, kuona ihinda-ini ria miaka 12 mihituku andu 83,995 ni magwatitwo ni murimu uyu. Gatagati ka aria mari na maruru ma murimu uyu gicunjĩ kĩa 8.6 harĩ igana ni ciana nini na inyitagwo niguo rĩrĩa iraciarwo, na kaingĩ ucungagĩrĩrio ni mũciari kwaga kũrũmĩrĩra motaro ma rigitani rĩrĩa ohete nda. Kaunti iria igũmĩirwo makĩria ni ũgwatania wa mũrimũ ũyũ kuma kũrĩ mũciari nginyagia kũrĩ mwana ni hamwe na kaunti ya Mandera, kũrĩ ũgwatania ũyũ ũrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 38.8 harĩ igana, Wajir ĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 29.6 harĩ igana, Samburu na gĩcunjĩ kĩa 25.7 harĩ igana, nayo kaunti ya Narok ũgwatania ũyũ ũkĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 21.1 harĩ igana. No aria angiona mathie kiriniki magakora ria tutari na ithimi cia kumathima nigetha tumenye uria murwaru, nigetha tumuhe dawa, nigetha virus icoke thi ndakae kugwatia mwana. Mwena ũguo kaunti iria itongoretie harĩ ũgwatania wa mũrimũ ũyũ guothe bũrũri-inĩ ni hamwe na kaunti ya Turkana, Homa Bay, Kisii, Murang'a, kaunti ya Nairobi, Makueni, Taita Taveta, Mombasa, Kilifi, ũndũ ũmwe na kaunti ya Kwale. Our new infections are coming from key populations, adolescents and young people. A concern has been brought about children, so we are looking at prevention of mother-to-child transmission, GBV and stigma. Kuringana na mũrũgamĩrĩri gĩkundi-inĩ gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa AIDS Healthcare Samuel Kinyanjui, kũrĩ na atumia mohete nda matakoretwo makimatha motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩiga mĩtũrĩre ya ciana ũgwati-inĩ, kuona ũgima wao wa mwĩrĩ ndũthũrimagwo, akĩgweta gĩkĩarĩ kĩo gĩtũmi kĩa iria iracũngĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa mũkingo. They do have unprotected sexual encounter. That puts them at risk of getting HIV. They get, we have adolescent pregnancies that come in, but then also remember they're at risk of sexual and gender-based violence, which also still puts them at risk to all of this. Hamwe noguo gĩkundi gĩkĩ kiugĩte gũtherema kwa mũrimũ ũyũ no kũracũngĩrĩrio nĩ kwambatĩra kwa magoti marĩa mararĩhio harĩ mĩbira ya condom, ũndũ ũmwe na indo cia gũtabania ithimi cia mũrimũ ũyũ rĩrĩa irauma nja wa bũrũri ihoya rĩgĩikio kũrĩ thirikari kũmũrĩka magoti maya nĩguo namba nene ya Akenya mahote kwamũkĩra mĩbira ĩno na njĩra ya raithi. Tondu nĩ tũĩ thirikari irahota kũgũra only 30% of the need. Test kit onacio nĩ inyihĩte tondu arĩa makorwo matunyitĩte mbaru donors nĩ manyihĩtie mbia mũno, makiuga thirikari ya Kenya ĩna ũhoti wa gũkua mũrigo ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nao aikaria matura matithĩ-inĩ mbingũ-inĩ oro ũndũ ũmwe na Kwang'ang'a wadi-inĩ ya Wamumu mwena wa Mwea nĩ marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ ya Kĩrũgũya thĩinĩ wa wabici cia kambuni ya Kenya Power, na kũrĩa matetetie gwĩkĩrĩrwo transformer kuma rĩrĩa matambĩrĩrio thitima mwaka wa 2018. Kũringana na aikaria na arĩa megũtongoretio nĩ MCA wao ũrĩa wĩkaine ta Njirũ Weche, nĩ makoretwo makĩaranĩria na kambuni ĩno ĩrĩ gũtirĩ ũteithio makoretwo makiona.
makuite mathege makiuga ciigana ni ciigana magituma thabarĩ ya kilomita makiria 50 aikari a matura ma mativi-inĩ Mbingu-inĩ na Ng'ang'a wa ndini ya Wamumu maumĩte mwena wa Mwea nginyagia mwena wa Kiruya Kirinyaga ya gatagati wabici-inĩ nene cia kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power magiteta kwaga utheri. Kuringana na ikaria ya matongoretio ni MCA wao Peter Njiruwete, thitima ici ciekirwo mwaka-inĩ wa 2018 na ikari magiathwo gwika wiring o ũndũ ũmwe na kũgathĩkĩrwo mita, no kuma hĩndĩ ĩyo transformer ya mwaki ndĩrĩ yarehwo na makoretwo nduma-inĩ. Transformer ikoretwo igifuatwo ta regime thiru yothe. Mheshimiwa Kabinga alikuwa MP ameifuata ikakosa. There was an MCA called Kanga aifuata ikakosa. Aikaria ya ni matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo kuona nĩ mahingirie mĩtaratara yothe ĩrĩa mathĩtwo na makĩrĩha o mũciĩ ciringi 20,000 kũrĩ kambuni ĩno nĩguo mekĩrĩrwo thitima, no nginyagia rĩu marahũthĩra tũtawa twatandĩka. Twacokire tũkĩrwo tũke wayaringi tũkĩgũrithwa nginya mbarumbu ũmũthĩ oneka mbarumbu ithakaga na ciana. Andũ mani itũ mandĩkĩte oro na maikarĩte gũkũ na mararĩa mbeca citũ na mabati gũtuĩka ũrĩa tũbataire gũkorwo tũgĩkwo. Aikaria ya maugĩte nĩ makinyĩte mũthia amwe na ciana gũthoma nĩ thĩna, mĩhang'o ya ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩrĩ ndĩngĩkinyanĩra, kwa mũhiano mbeũ njĩthĩ kũhingũra mawĩra marĩa marabatara hinya wa thitima. Tuonaga na tandĩka maguta nĩguo magĩire goro. Rĩu ithuĩ ciana citũ ona kũthoma itũthomaga wega kira maguta nĩ marenga. Taũni itũ ĩbara ya kũthi kũgũra maguta. Ngoretwo ngĩrũmĩrĩra transformer ĩyo na ngageria gũkorwo na ngiari na mheshimiwa arĩkuo etagwo Mheshimiwa Kabinga ũrĩa arĩ MP ũrĩa erega kuma, na ngaria na nginyagia Mheshimiwa etagwo Kanga ũrĩa arĩ MCA ngageria kũmera mateithie itũra rĩ nĩ maremirwo. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde, ĩndĩ augĩte nĩ akoretwo akĩrũmania na ndeto ĩno na ihinda-inĩ rĩa ciumia 4 ciũkĩte transformer nĩ ĩgũkorwo ĩheanĩtwo. Rũcinĩ tondũ nĩ ngwarĩtie na andũ ma Kenya Power na regional engineer wa Kenya Power anjĩrire kũndũ marekoborwo Mbingu-inĩ. Rĩu ona makĩandamanaga thitima no ndiratindĩkana nacio no mekũgĩa nacio. No mwena-inĩ wao kambuni ya Kenya Power maugĩte no marethera ikaria ya transformer, no mbere-inĩ megũkorwo magĩetha njĩra ingĩ cia kũmakinyĩria mwaki. Wale watu wote wenye walishafungiwa token na hawakuwa na stima, tuko na timu yetu hapo wata ensure that kila mtu mwenye ako na token atapata stima leo, na tutatoa kwa hiyo transformer yenye iko hapo within that vicinity. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Wamumu Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri. Aya kuma hau arutani nĩ manyitĩte mbaru ikinya rĩa thirikari rĩa kũnyihanyihia mathomo makiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ gũkorwo kĩgacĩrithia maumĩrĩra ma arutwo thĩinĩ wa igeranio. Makĩaria hingo ya icera rĩao ceceni-inĩ ya mathomo ya CBC ya Gravity na ĩrĩa ĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass, arutani aya nĩ maugĩte atĩ rĩu nĩ meharĩirie wega kũnyita itemi rĩao harĩ gũkinyanĩria mathomo ma CBC. Kũringana na riboti ĩgiĩ mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo, arutani othe marĩbataraga gũthomithio werũ na nĩguo mahote gũtwarana na mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo wa CBC. Sisi kama walimu tumepokea pendekezo hilo kwa njia chanya, positive, kwa sababu itapunguza ile tunaita workload kwa mwalimu na pia kwa mwanafunzi. Kwa hivyo ni pendekezo zuri kwa sababu litaweza kusaidia mwalimu aweze kuelekeza wanafunzi kwa njia inayofaa, na pia wanafunzi wasiwe na huo mzigo mkubwa, kwa sababu masomo yakiwa walikuwa wakisoma masomo 14. Ukiangalia 14 masomo hayo ni mengi sana, lakini sasa kwa sababu yamesalia 9 wataweza kuendelea vizuri na kupiga hatua maishani. We have taken the reforms positively. We know very well the subjects that were there were quite loaded. So in the reductions, part of it will help the teachers, and not only the teachers, even the runners. The teachers will be able to manage their work in terms of their preparation,
in terms of their delivery of the content and in terms of handling other tasks given to them. You could see that our children's attention were truly captured, and therefore they were really listening. And the best part of it is the practical. I enjoyed the practical when the teacher was carrying out the practicals in properties of matter. Roa Kameme TV ndrenda tuikirio ro ringi na ni ngatho ni undu wa gutucagura Tito wa Tito Muthenda kuona kuma kuria Nyandarua rondo mwe na Ngugi Isaac ni muthenya wake wa guciarwo muthuri ucio murata kuma kuria gicwaini no aumete na Ikuru aria menake ni maugia heo kindu kinini wa mwiria nyume katobe tuikirie turacoka na ciigi mathako. Wirorere ngucanio ino imwe kwa imwe ceceni-inĩ ya Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Tafarira ya mwigariko wa mathako na iria igukinyagira oro muthenya wa Jumamothi miarahuko has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza ndu ugagi methakite ina game 12 tari irahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta horo wigi kirumi gia timu iria yahota inyuothe mwatheka pira kuringana na uria nie njui na watho wa FIFA fati guthaka under natural condition haria turehaga athaki timu cia mupira anyiti itania mathako matiganite. Hii ndio igeni ngumi na ukata kona namna hii. Na guku tutioyaga gathako na ithako mathako mothe haha niho tukurehagira na njira iria yagireire. Riu ni ihinda ringi riega ria kuingira thiini wa iharo citiganite tumenye uria maundu maregariura ari muthenya wa Friday. Thukuru wa Dagoretti High ni makinyire thiini wa final cia mubira wa maguru thiini wa ngucanio iria cirathie na mbere cia mathukuru ma thekondarĩ na one thutha wa kurumia Agoro Sare kuhitukira mikwanjo ya penalty kuhitukira mikwanjo ya penalty. Betika ino yuma na ung'ethanĩri munene thutha wa guthaka ndagika 110 timu ici ciere ikuingiritie bao imwe kwa bao imwe na nikio cicungĩrĩirio gukorwo cikithie mikwanjo-ini ya penalty. Dagoretti riu magatungana na thukuru wa St Anthony Kitale aria nao marumirie Shaderema na bao imwe gwa kibugu mararumirie Shaderema na bao imwe gwa kibugu kwigwatira tigiti uyu. Nilijua mabwana ni mabwana wa kusukuma mpira, mabwana maguvu. Si tukajua touch yetu ya chini itatuwezesha kupata ushindi na kweli imefanya kazi. Unajua katika mchezo wa kandanda lazima uwe na utulivu, uwe na ustahimilifu. Tulishindwa, tukarudi nyumbani, tukajitengeza na tukasema tunakuja upya tena.
Nayo raundi ya kana ya mithiũrũrũko ya ngucanio cia gonya cia National Sevens Circuit ikereka ria Christie igakorwo gitafanio weekend ino kiharo-ini kia RFUEA gũkũ muciĩ munene wa Nairobi. Anyiti ũgeni a mbĩtĩka ici Kenya Harry Queens marĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa B, ũndũ ũmwe na atongoria mũthiũrũrũko ũyũ kĩrabu gĩa Kabras, Homeboys, Daystar Falcons oro ũndũ ũmwe na Black Blood. Gĩkundi-inĩ kia A kĩna Nakuru, Masinde Muliro, Impala na ahotani aikiro ciothe megũkorwo magĩtugwo oro ũndũ ũmwe na namba ithatũ arĩ rita rĩa mbere kĩmera-inĩ gĩkĩ mbĩtĩka ici cikĩambĩrĩria gũtuganwo. Haya, tumulike mbĩtĩka cia Commonwealth na iria ciragĩtirihirwo kũrĩa timu ya bũrũri ya athaki matakĩrĩtie mĩaka 20 na ĩrĩa ĩranyitaga itemi thĩinĩ wa ngucanio cia Commonwealth kũrĩa bũrũri-inĩ wa Trinidad and Tobago ĩrarĩkirie ĩrĩ namba 6 mũrũgamo-inĩ wa ngoga thĩinĩ wa macindano maya na marĩa matirihirwo ũmũthĩ. Timu ĩno ĩramathire ngoga 5 cia thahabu na 4 cia silver na kũhotithia Kenya kwandĩkithia maumĩrĩra mega ũkĩringithania na ikereka rĩhĩtũku rĩa na Sou bũrũri-inĩ wa Bahamas na kũrĩa Kenya yahotire ngoga 4 tu. Hii ndio my first time kukimbia 1500 na nimeona si mbaya. Kitu yenye imekuwa leo mbaya ni climate peke yake, joto iko juu leo. Jana tu kwa naijua. Lakini hata vile walianza race nilikuwa nyuma. Nilikuwa najua nikipiga mbele mapema ningechoka. Hadi nikaenda pace yangu alafu nikainua 400 ya mwisho peke yake. Nahisi vizuri kwa sababu niliwin my race. Alafu nimewin tena 3000. Ni mara yangu ya pili sasa kukimbia. Sasa nina furaha mingi kwa sababu nimewin hii race. It means for me that I want to step ahead. Kwa senior sasa. Mbio haijakuwa rahisi lakini nimeng'ang'ana mpaka nikakuwa namba 1. Kwangu mimi nafurahi sana. Pia nataka kushukuru coach wangu. Na tũgũkorwo tũgĩkinyia hau mũtamburuko wa mohoro oro ũndũ ũmwe na iharo-inĩ no ngũririkanie mbĩtĩka cia ligi nene ya Ngeretha ciracokererio ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩmera kĩa mwaka wa 2023-2024 na mũbira wa mbere nĩ ũmũthĩ ndagĩka nini ciũkĩte tondũ ũrambia thaa 4 cia ũtukũ gatagatĩ ka Burnley arĩa manyitĩte ũgeni Manchester City. Mũthenya wa rũciũ no ota mũtugo Kameme TV tũrĩ kũrehagĩra mbĩtĩka ici koguo tũgacemania thaa 10 cia mĩaraho mbere ya mbĩtĩka itũ ya mbere gatagatĩ ga Fulham ĩrĩa tũgakorwo oro ũndũ ũmwe na Everton ĩrĩa tũgakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ mwago mũtheri na ndũkanage kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgũkinyia hau na niĩ ngũkwendekithĩria weekend njega gũgũtiga moko-inĩ mega ma kĩgoco nginyagia mũthenya ũcio wa rũciũ ũgĩe na ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo, tũgũteithanagia na wagaki na Ngai akwende. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagĩra oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahũko. Has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza ũndũ ũgagi mĩthakĩte ina game 12 ĩtarĩ ĩrahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa timu ĩrĩa yahota. Inyuothe mwatheka. Mpira kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na watho wa FIFA ũbatiĩ gũthakwo under natural condition. Harĩa tũrehaga athaki timu cia mũbira anyiti itemi ya mathako matiganĩte. Hii ndio ile ngumi inayokata kona namna hii.
na gũkũ tutioyaga gathako na ithako mathako mothe haha nĩho tũkũrehagira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.